Thank you sana bwana Mufea ndio wako mwekioyo nigenda tuke kujitangira na wa brother bwana Garia. Yes. Nida bare tukore tutukire nake. It's a journey that we've walked together and he knows it better either way. Na twagyo kabigana tukire hote kuruta besha ndusio. Na nini na besha wakuo. Ndo Garia. Guhiriria Garia. Ikawa. Nini na besha wakuo. Okira kidini kana kigide na kio. Never. Ndikyo kuhea. Neguo. Kyo kagigira da hururo tipo ni murata wakwa. Kera gidangu na doka guko. Wetagwo honorable kana CS wa weto sisi Kariuki. Na yeye ndo manapia. Ado mala siriki gitwe. Nigetha kurehere. Yes. It is only that not the woka. Nina nide hale ni mana kirikomi. Aya. Kukaleta hale. Ndekero ugo ndahurira murata kwa andu mregi 10 na ndaramenya no macio koguo riu ndiye na grade 20 nature na cia gutithio cio grade 20. Yes, I want to say that na tozo cia mukira na ngatho etikira ikuhurira ndukata ya Ngai mo ngange tome hali ugo tumape bill meria ni kundehera tamati ya 40,000 emurucio ke gati tutwarithia wega ugaya randi mo Tokita weka muno. Kidogo tu brother. Tuhodie wega. Dama mobile space. Karibu sana my sister. Na kitio kimene. Matona na Garia hakwa. Kado kiniko na tari ya mulimu. Makoko na mothe makaruya. Ni ndidaga kuona nda mahau ni amunyitagirira muno na gitumi kiu giki ona toi maundu maria gwika haha reke ituhurire nda makaruhikega acoke atugeithie na Ngai wako ni akumurathima. Karibu sana my sister. Horo wa ile anie ndagorama ni hani ndo Garia. He's one of my friend na we have to support him. Aganyego toradima. Asante. Ndaragia muno ecedi one niko makarakanya mukau. Tafadhali. Odona wacho kelia kaka. Na dama mobile spares ni Garia junior kana ni mamu wa Garia junior 50,000 na kitumburia wega hadita wega muno reke ikatukania o hanini ndeta tongoria ngeta yake tondo na igini atongoria gitiguo aini tarugama ya twea aini tuhani turugama aini aria twi haha ginya director witũ Mwangi wa Ruremi aigire tukinyite na katurugame. Sana Regina angane wenga tiwe kai ha nikurugama na guka haha togothio guo Lucy gwagwirire ina haha mamsungu gwagwirire ina haha ane ni tuna ni tutete muno na ni maro na ni turugamaga na umwe witu ria gikoragwo meirwo ni maundu na no muona mundu to cio na kampuni nene no aroka na akarugamira aini wega na akarugamira kampuni wega uguo mwana Paul Igajoeka nitunyitanagirira wega na Ngai wa mwoni aturathimaga turahuthira pay bill ino uri ratumana pay bill mwani kia gutuma mundu here damage na tondu mutungatiri Mwangi wa Ruremi ni kwaritie reheire Yes. Okay. Later, ina haya kuyadige. Ngai ni mugengere ndi murega. Thengi muno tukite nitoro wa kunyitira Garia. Ni ngoragwo ndi director wa ID ya Mafia Music Corporate Society of Kenya na Garia ni member. Na ni hari na kaundu kangi twacirite Mufea
he kiama kingi twitaga Music Reform Association na chairman witu ndakinyite koguo oko mwire ni twaruta citu ni aroka nigetha kiria ekurehe ritwogerere ni eguketa wa Njambi ni kindi kura Njambi wa Ruya ni eguka koguo Ngaruya tukona muthe wa Njambi ni eguka ni turute twina Pastor Mary nigetha tuogerere icio niguo kwenda gutheria hau. Asante, thengio muno mwathani amurathime muno na nĩ hega mũno. Acio nĩ aini aitũ na kesho rĩngĩra hau ũguo nĩ arĩa marabanga andũ ũkamenya nĩ mũtongoria na nĩ mũndũ mũnene mũno tagwo Wanjikũ wa Gĩtonga kuma kũrĩa kwa Inooro FM na Inooro TV. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ wega nĩ ũndũ wa gũkinya. Asante sana. Director Mwangi wa Rũrĩmĩ ongerera ciringi 2,000 karingĩrwo karũhĩ nĩ njega. Twĩtagwo Pastor Mary na no mũini ciringi 1,000 nĩ hega. Ona katagwo Miriam wa Mũthũngũ na nĩ tũra understand ũyũ agakorwo atũhe 200 kana 5. Nĩ tũra understand maũndũ make matirĩ marehanda wega na twĩna igongona rĩake inene mũno rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ nyĩmbo iria amũhete aramũkunũra nyĩmbo kũmũkunũra. Twĩna igongona rĩake harĩa mũkawa wĩtagwo The Mark nĩtuo mweri 10 mweri wa December na gũkũ kwa Ngaruya Junior nĩ akũhe ciringi 3,000 mũhũrĩre ikarũhĩ kega mũngĩhota. Ona ketagwo Nganiwe Agatiwe. Oyo nake etagwo Regina Anganiwe Agatiwe. Na mbeno ĩkĩra namba-inĩ yaku ndanekĩra namba-inĩ ĩno ciĩ namba-inĩ yaku nĩwe tũrete ici ndekũmenyete agĩkĩra hau 20,000 mũringĩrĩire wega ciringi 20. Oyo nake etagwo Lucy Ng'ang'a nĩ ndĩmonaga kũrĩa nene na Ngaruya Junior mekĩra ũringũrũ magĩtwĩra maũndũ na tũkamathĩkĩra ciringi 5,000 mũringĩrĩire karĩkĩa. Asante. Mheshimiwa wewe ndikwendaga gũkĩrĩra hau no tondũ wagĩũkĩra nĩ hega tondũ no mũini mheshimiwa. Onake mheshimiwa mbia ciake cioka thimũ-inĩ yaku Ngaruya. Mheshimiwa Gathee wa Njeri ekĩra ciringi 10,000 mũhũthĩra igũrũ wega nĩtũrakũndai 30 na nĩ hega mũno hathiĩte ũguo hathiĩte ũkamũheshimiwa Gathee wa Njeri ũkakũhũthĩra hanini o hanini tu wameta nĩ niĩ ngũmetia tetera mũheshimiwa wothe wĩ gũkũ uge aheshimiwa wothe tondũ we nĩ ũkũhota kuga ũguo aheshimiwa wothe ũrĩa mwĩtanaga makinya haha wetigĩra. Thank you MC. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe gĩtotũmwe tũgeithanie ũguo twĩna muoyo ithu na Ngai nĩatũhete hinya nĩnjĩ maũndũ no mekwagĩra. Koguo niĩ ndaheo wĩra nĩ MC wa gwĩta aheshimiwa na atongoria othe arĩa mekuo na ngwĩciria nĩ aingĩ me gũkũ onakorwo matiramamenya na mbica tũkambia maigwetha tondũ haha ũguo acio angĩ no makuhĩrĩrie mũndũ wĩkuo ona mũndũ warũgamĩte kũraikia ya kũigana no irataro o haha nĩho gũkĩra gũtirĩ mũndũ wagũire nĩ kũigana ithaiganire na no itaro nginya 2027. Koguo ona mũndũ warũgamĩte Wanjikũ wa Gĩtonga wĩ mheshimiwa nĩguo MC anjĩra rĩu akũrĩa kĩrĩa Royal Media Constituency. Oguo kwĩna mũndũ gĩtwatiga ona arĩa marenda kũrũgama ona mheshimiwa nĩndĩramona hana ndĩrauma ũhĩrĩrie tũndagĩka ĩmwe tu mheshimiwa na ndĩraigua nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩte ũka ngwĩte tu mũtongoria nayo nĩetĩkĩra gũka haha no honda mau mokĩre no rĩu no kĩmwĩtirie mbere MC ndamau mokĩre haha wamwĩta mbere no rĩu tondũ he ngiri icio thate ndama nĩekũnyongerera 10,000 tũmĩra Ngaruya 10,000 nĩwetĩkĩra hũrĩrai kamarũhĩ wega nĩga nĩũkũongerera mheshimiwa Gathee wa Njeri ciringi 10,000 ndũgatũmĩre namba ya Ngaruya tũmĩre no tondũ rĩu tũmĩre no ya kĩrĩa tũmĩhũthĩrire mũno ya Ngaruya nĩ tũra tũgũthiĩ kũmũndai no nĩtahe mũndũ gĩtwatigĩrĩra gũkũ ĩkavana gavana nĩokĩraga mheshimiwa ndekwenda gũka thaa ici kwenda gũka twambie kwaria no gĩũke nĩoke haya ona mũndũ ũngĩ wĩ haha tija mũndũ ũngĩ nĩingĩ mũno heshimiwa aheshimiwa nĩingĩ na wĩtĩkĩrie mheshimiwa Mũnyui ũrũgamĩte o hau ũmũhe kanya ga kũgeithania ndagĩka ĩmwe. Thank you so much. Mwĩtĩkĩrie tu tũgũtĩĩte mũno mũhũrĩre ikarũhĩ kega asante ndamũgeithia mũrega tũrega mũno tagwo Mũnyui kana Charles na gwitũ nĩ gũgũkĩamba thĩ acio merwo marũgamaga makagũa na mũnyaka wakwa nĩ atĩ niĩ ti kũiywo
nĩ andũ marega kũnjagũra nĩ wega hingo ciothe mũndũ atuĩka kwa hiyo nĩ ciakwa itiriagwo nĩ andũ marega gwĩka atĩa gũkinyia mũrega kũnjagũra maracagũra ũcio ũngĩ. It's good to be realistic at times andũ othe maiyagwo niĩ ndiendaiywo nĩ kwaga gũthurwo but nĩ ngũhe ndacokia ngatho. Garũi is a very good friend of mine twaranagĩte arĩa moĩ nĩ moĩ na we are prayerful tondũ to mbeca theri. Let us pray for the man and other families out there that are facing situations of this nature, because it's not only one family, there are a lot of families out there that are facing the same situation or even worse, and God is going to bless them and protect them and especially give healing to the ones that are ailing. Kana tikwa gaitu lego mahoera muno murathima na mweke wega nĩguo ikia haha ngiri 20 na gĩ confirm cia andũ a siasa nĩ ciendaga confirm no ici nĩ cia mũrimũ koguo I don't think anyone is going to play games with that one. Thank you very much and may God bless you. Asante. Yes, ũgĩtegia rĩ mũheshimiwa ndukahe gavana na akaithanie nigetha othe maikia nĩ confirm na ngĩciria ona ũhe chance ya gwĩta mũheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Wawerũ wa Eveready ũkaingĩra wa hau nĩ hega ũkĩra wa hani gwĩtana request gwĩtĩre wa tondũ ũrĩa mũtongoria nawe mũtongoria mũnene request gwĩtĩre wa ona hena ũngĩ mũndũ gwĩtĩra na hena angĩ maraingĩra me yaho gwa before house gavana. Thank you. Ohoro wanyu tũrĩega manjĩtaga gavana no ndĩgĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe rĩtwa rĩu no rĩkanahinga nĩgĩgatuĩka rĩa ma biũ. Ndĩ friend ya Garuya tũkoretwo tũthianĩtie nake gathabarĩ gaka na nĩkĩo twĩhaha kũmũnyitĩrĩra. Nĩ ndĩraheana 5,000 rĩu nĩguo no ũgĩtare wone icio nguoya kaci nĩ igũkinya ciakĩaga gũkinya nyongerere no korwo nĩ igũkinyĩte handũ icio gũbangĩte kuongerera rĩ ongerera nĩ nginyu ici no tondũ wĩbangĩte kuongerera rĩ kuongerera ngiri ĩngĩ ona no ongerere cigĩrĩ nĩ ũrona milioni nyati mũthako. Asante sana mheshimiwa ũcio nĩ arĩkia toka mheshimiwa ũyũ nake akĩgeithania ĩni wale nĩgetha ũcio akĩongerera nĩ manyenie ma damage. Thank you. Mũrĩega inyuothe tũrĩega mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Gĩcobe wa Mbatia MCA wa Gũthurwo ũndũ wĩtagwo Kariara Gatanga constituency kũrĩa kwa Gĩtonga nĩ horo wa ma kũu nĩkuo tumĩte kũrĩa rũgongo rwa Ndakainĩ Down kabisa. Garuya mũrata wakwa nĩkĩo ndoka kũmũsupport ndĩmwĩre andũ a family ithuĩ atongoria nĩ tũthiaga kũndũ kũingĩ MC kũndũ kwĩna maũndũ ta maya nĩguo na he rũgendo tũrathiĩte ta rũrũ na mũtumia mimba yakwa tashikilia hanini tafadhali tũthikagĩrĩriei andũ a Ngai tũthikagĩrĩriei tu nĩgetha thoko ĩkorwo ĩmwe. Thank you. Ndĩrenda kũhũthĩra ndagĩka ĩmwe ndĩmũũmĩrĩrie andũ a family tũtwaranĩte na mũtumia mimba yakwa wa itũũra ararĩ na mũrimũ ta ũyũ akoretwo kũrĩa KU gũkũ KU na I know the pain that this family is going through na gwĩgũkinya ihinda ta rĩrĩ andũ maroranaga ũkarora kana ng'ania nĩ aroka no ndĩmwĩre family tu mwĩhokei Ngai ũteithio wanyu no ũmire kwĩ Ngai ona mĩendwa arĩa nene mũngĩenda andũ aya twĩ gũkũ aya nĩ waratanya mũndũ wa 500 wa 600 wa 1,000 wa 2,000 mũiyũrwo nĩ thayũ mbeca ici no cikuoneka nĩ case mbeca ticio cina bata ta maitũ witũ ahone angĩhona mũnjĩtĩkie no arima thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũtũraga thibitarĩ wona ahona no akauma thibitarĩ. Trust me andũ acio mena thĩna mũingĩ ũgũkĩra nĩ tũronire njĩra na inyuĩ wanyu njĩra no ĩkuoneka. Asante. Hũthĩrai mũheshimiwa karuhe kega nĩnjũĩ nĩ aragia ciugo cia kũhĩrĩria andũ sawa kia gavana nĩ ongerera ciringi 1,000. Asante sana gavana na gavana nĩ agatuĩka yama na mũheshimiwa Garuya Junior nĩ atũma ciringi 10,000 na nĩ ndaciona nĩcio ici nĩ ndaconfirm mũhũra ikaro ikega mũteithĩrĩrio na Garuya wani ũtũna mwecimu ũngĩ agati mwecimu ona njũĩ nĩ kuona ciĩko ciake tondũ ndĩmũĩ etagwo Wawerũ wa Eveready. Ndikĩmũĩ mũno saseni poa sana niĩ mheshimiwa waratuthi na ukawa kware na ndena ciakwa ithano nĩ wĩtagia mĩcara
na Mr. Waweru ni atuhe ciringi 5,000 na andu arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno na Ngaruiya wona tia gũtinda atĩ ngĩtindĩka mũndũ atĩ ngĩmwĩra ongerera 3 ongerera 5 wona mĩtugo itekũmĩka na mĩtugo nĩ twagĩtigire nĩ ndĩramenya wĩra ũrĩa marutĩte na Ngaruiya hũrĩrai Mr. Waweru rũhĩ wega Ujitekeria gwetera ungio mumweshimwa etagwo Penina Mudhoni karibu ngure to kuri request ukire wa hoguo Penina uka Penina no twetereire withagathaga ukatu na ndiye kana gĩuka hena mũndũ ũngĩ nake ũrũgamĩte thutha wa toa hai mũndũ wa mabati lakini okay ni kweli hivi ndo magiukire Penina Ngaruiya weko Wakaona mũndũ wa Ngai wa mabati ũrĩa agwĩka Oyo etagwo Kanaite Kerry na nĩ agũtũmĩra watũma pĩndĩri-inĩ katweheria pĩndĩri oira ndĩrathondekwo na nĩ atũma ciringi 5,000 hũrĩrai Kanaite Kerry wega asante sana Penina ndĩramwona harĩa thutha nĩ kwĩthagathaga arethagathaga oke no tuma na mũndũ ũngĩ ũmwe kwĩhoyaga wa kũrĩa metumi ndigi magũrũ tari wa kameme karibu okire yeni Kono kumuhagira ni sawa. Asante. Buriaga tukumye Yesu Kristo. Tumukumye hende cio. Yesu ni na akioroka. Ngai ni mwega na ile ciothe. Ngai ni mwega. Ni njukire kurugamana Ngaruiya. Ngaruiya ni murata wakwa wa miaka miingi tondu ti minini kuma riria twamenyanire nake tuthiete o karugendo korata na ni tunyitanagirira nake maundu-ini maingi. Ndirakirire ndireyuria kiuria kimwe tugietagwo cancer. Ndiroria ngome no yetagwo cancer ya mwiri. Niĩ mwaka mũthiru ndathikire baba mũnjiari kiugo cancer na rĩrĩa ndĩrakire ndĩreciria nĩ wega tũkaranagĩria ithuothe na tũkagĩa na ihoya rĩmwe tu o mũciĩ tondũ ndĩreciria inyuĩ mwĩ haha ndigwĩciria kwĩ mũciĩ ũtarĩ na ũira wa either a relative kana a friend nĩ ũndũ wa cancer tugerie kuhoya Ngai witũ atũteithie wakorwo tuhĩtĩtie tuohere na twehererie ndamathi ĩno ya cancer tondũ cancer nĩ ĩtheremete mũno bũrũri-inĩ witũ niĩ hĩndĩ ĩyo baba akomete Kĩrĩu o kũu mami wa Ngaruiya kũu nĩkuo baba nĩ ndoire jukumu ta mwandĩki wa mohoro no ndiamerire ndĩ mwandĩki wa mohoro na ngĩmoria ndirikanaga ndathire wabici ngĩmoria cancer arwaru arĩa maroka o mũthenya rĩ nĩ arwaru maigana atĩa Nderirwo arwaru arĩa marareport the new cases hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa last year tondũ baba akuire mweri wa 8 hĩndĩ ĩyo mokaga 120 the new cases per month ũguo nĩ kesi ciĩkuo nyingĩ mũno na nĩ ndĩrenda tũhoe mũno tũhoere bũrũri witũ na twĩhoere ithuĩ ene nĩgetha ndamathi ĩno ĩtuĩke ya kũhuka niĩ ngoragwo kũrĩa metumi ndigi magũrũ ndĩ mwandĩki wa mohoro ndĩ reporter wa Kameme TV Wachikwa gĩtonga nĩ ndakena nĩ gũkuona turutaga wĩra ũmwe akĩruta mwena ũcio ũngĩ niĩ nani ndĩ Kameme no nĩ ngenaga mũno nĩ wĩra ũcio na maũndũ marĩa twaragia maũndũ marĩa tũhetwo nĩ andũ na ngĩaria njugaga ũũ Kaunti ya Murang'a North na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte igongona-inĩ rĩa gwetha mbeca cia maitũ wa mũini Ngaruiya Junior nĩ megwĩkinyĩtie kaihũa na kaicũkũrũ mũkawa-inĩ wa Homeland mwena wa Nairobi nginya arĩmi arĩa maongaririe mbeca nyingĩ na nĩgetha makorwo magĩkinyia ciringi 2.3 milioni na gũkorwo makiuria arata metĩkĩre kũnyitĩrĩra family ĩno wakĩigua kamũhuũ wa kũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Asante sana reke tũhũrĩre bara kana hikega niĩ ndirĩ na mbeca nyingĩ Ngaruiya ũnyamũkĩre o ũguo ndoka tondũ nĩwe nĩ tũnyitanagĩrĩra maũndũ maingĩ. Thank you mũno wa Mwangi nini nĩ nyingĩ na reke tuge atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno nĩ atige kuga nĩ nini nĩ atũhe ciringi 3,000 arĩa mekoire thutha ũyũ na tina ũru mũnjĩtĩkĩrie ngamũhe okorwo nĩ ndagĩka ĩmwe tu tũkahũthĩra ndagĩka ĩmwe tondũ aria arĩa nyingĩ na nĩtũrabatara mbeca mũno no ta rĩu ũcio tondũ nĩ mũtangathi ndingĩmũgiria kwaria tondũ cingĩaga kũigana haha harĩ ũndũ angĩthiaria mĩtambo-inĩ na tuonie andũ erĩ kana atatũ mangĩtuongerera nĩ atũhe ciringi 3,000 mũhũrĩre ikarũhi kega